Inĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na ta ũrĩa ngũkwĩrĩire hau kabere nĩ atĩ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo twĩna Reverend Njũgũna wa kũrĩa Juja KAG, na rĩu e haha mĩtambo-inĩ na nĩ mũtungatĩri wa kĩrathimo mũno, na nĩ njũĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, nayo tabarĩra nĩ ya gũkengakenga Sunday edition, nake mũtungatĩri tondũ e haha, reke ndĩmũhe kanya akũgeithie na thutha ũcio mũkĩmenyane makĩria. Mũtungatĩri. Ĩĩ niĩ ũyũ. Nĩ wageithĩka? Mũno mũno mũno. Karibu sana. Asante. Ngehoka kuma o mũthenya wa kiumia ĩrĩa twĩrĩgaine nĩ ũkoretwo wĩ thayũ. Nĩ ngoretwo ndĩ na thayũ biũ na ndĩmũmenyerere nĩ Ngai. Amen. Ĩĩ. Kũrĩa Juja no kwega? Kũrĩa gwitũ Juja nĩ kwega mũno, gũtirĩ handũ he gathĩna. Na kanitha-inĩ no kwega? Na kanitha-inĩ nĩ kwega, ona nyũmba yakwa nĩ kwega. Nĩguo. Thengiũ mũno. Reke ngũkũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia ũrĩ o hau ũrĩ. Ndĩrakũgeithia ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, ngeithi njega cia wendo wa Kristo. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera na ũgĩthiĩ na mbere, ndũkaime hau mũtambo-inĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri. Ĩĩ. Coka ũtũtarĩrie harĩa ũhunjagia rĩ. Mũndũ angĩtua gũka tondũ no ende gũka Sunday, athome nawe service ya mbere rĩ, angĩũka atĩa? Ũngĩbatara gũka gwitũ kũrĩa gwĩtagwo Juja, ũkũigĩrwo Juja taũni. Hau nĩ harĩ barabara ya ĩthiaga Gatũndũ, ĩtagwo Juja Gatũndũ Road. Barabara ĩyo ũngĩambata nayo kumagia hau hĩndũ kĩndũ ta kilomita 5, nĩ ũgũkora kanitha wa KAG handũ barabara-inĩ, rami-inĩ o ĩyo. Koguo ndũngĩũra. Thengiũ mũno mwĩroreri. Okay, waiga nĩ barabara ĩna ĩrathondekirwo yumĩte Juja ĩgathiĩ Gatũndũ. o Gatũndũ. Ĩĩ. Na ndĩraigua mũndũ arakinya Gatũndũ na ihenya mũno. Ndagĩka 5 ĩ Gatũndũ. Ĩĩ. Itigikinya ndagĩka 10. Nĩ kuma Juja. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ngũkĩmĩgera mũthenya ũmwe. Karibu. Nĩ ndĩmĩonete barabara ĩyo. Nĩ ndĩrarĩ na hau gũcerera mũrata wakwa no ndinagĩthiĩ mũno. Ĩĩ. O wambata o hanini hau ũguo. Ĩĩ. Na ndĩrakĩona nĩ barabara njega. Nĩ thondeke. Na nĩ ũndũ mwega nĩ mũtongoria ũrĩa ũrahũthĩkire rĩ. Ngai akĩmũrathime tondũ ta rĩu ndĩrona kaũntĩ ĩngĩ ĩtagwo Nyandarua, andũ maratinda makĩnegena. Nĩ ũrĩa barabara itariĩ. Nĩ ũrĩa barabara ciĩ thũku. No gwitũ nĩ kwega tũtirĩ na inegene. Ĩĩ. Na ngorwo tũrĩ na barabara ĩmwe ĩtindaga inegene ya Juja Farm. Oh, ĩ ya Juja Farm nĩ ndamĩona. No rĩu itũ nĩ njega biũ. Ĩĩ. Thengiũ, onayo Ngai no egũteithia na atongoria aitũ makĩrute wĩra ũcio. Nĩguo. Na nĩ ũkoretwo wĩ wa kĩrathimo maita maigana ũna marĩa ũkĩte gũkũ. Nĩguo. Na nĩ ndĩrenda ona niĩ mũno kũigua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩ nayo? Nĩguo. Ĩĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri itũ, ndauga nĩ itũ tondũ ona niĩ ndĩ hau, ĩraria ũhoro wa mũthenya wa Mwathani, wa Mwathani. Mũthenya wa Mwathani. Mũthenya wa Mwathani. Rĩu mũthenya ũcio wa Mwathani rĩ, ũrĩa gũgakorwo gũtariĩ. Nĩguo. Nĩ kũrĩ, no woe njĩra ĩyo na njĩra igĩrĩ. Mũthenya wa Mwathani ũrĩa mũndũ acemanagia na Ngai gũkũ thĩ. No niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũthenya wa Mwathani rĩrĩa Jesu akaiyĩra kanitha. Rĩrĩa Jesu akaiyĩra kanitha. Niĩ ngũgwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte kiugo-inĩ. O rĩngĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ, ndauga tũkũingĩra thĩinĩ wa ndũmĩrĩri itũ ya ũmũthĩ. Ĩraria ũhoro wa mũthenya wa Mwathani. Nĩguo. Rĩrĩa Jesu akaiyĩra andũ ake ũrĩa ũgakorwo gũtariĩ. Na kĩrĩa kĩrabatarania ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwĩharĩria mũthenya ũyũ wa Mwathani. Ingĩenda ngwĩre nĩ kũrĩ mũthenya wa Mwathani. Nĩguo. Na mũthenya ũyũ rĩ, nĩ mũthenya ũrĩa Jesu akaiyĩra kanitha wothe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ maugaga thĩ nĩ ĩgathira. Andũ manageria gwĩcirĩrĩria. Andũ angĩ maugĩte ĩgathiranga mwaka ũrĩkũ, angĩ makauga atĩa. No nĩ kũrĩ mũthenya ũcio wa Mwathani. Na mũthenya ũyũ wa Mwathani rĩ, ũgakĩeta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo. No rĩu ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, tũtanakinya mũthenya wa Mwathani rĩ, tũrabatara gũkorwo tũikarĩte atĩa? Tondũ wona twaga kũmenya ũguo, mũthenya ũyũ wa Mwathani ũgatũkora na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa ũgwati. Ndĩrenda, no nyende Makũmbĩ ũtũtongorie na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 8, tũthome mũhari wa, sorry, wa mbere 1, tũthome mũhari mĩraini 3 tu, mũhari wa 8 na wa 10 na wa 12. Okay, wa Korintho wa mbere 1, 1, mũhari wa 8. Kaiga atĩrĩrĩ. Nĩ ekũmũũmĩrĩria kinya mũthia, nĩgetha mũthenya ũcio wa Mwathani witũ Witũ Jesu Kristo mũtikanakorwo na wĩhia. Ngai ũrĩa wamwĩtire mũrĩ na ngwatanĩro na Mũriũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mũhari wa 10 ũkaiga atĩrĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndamũthaitha rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atĩ inyuothe mũiguithanagie na mũtikagĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu. Koragwoi mũnyitanĩire mwĩna meciria o mamwe na ngoro o ĩmwe. Amen. Verse 12. 12 nayo ĩkaiga atĩrĩrĩ, andũ amwe anyu maroiga atĩ, niĩ ndĩ wa Paulo, angĩ, niĩ ndĩ wa Apolo, angĩ, niĩ ndĩ wa Kefa, na arĩa angĩ, niĩ ndĩ wa Kristo. Amen. Ũhoro ũcio nĩguo tũkwaria ndagĩka nini. Na ndũkariganĩrwo mwĩrori, ndĩraria ũhoro wa mũthenya wa Mwathani. Nĩguo. Tareke tũke kũrĩ, ndĩrenda kũhutia kanitha wa ũmũthĩ. Ũngĩbara kanitha wa ũmũthĩ harĩa tũrĩ, nĩ harĩa tũtarenda andũ aingĩ, tũtirahunjia ũhoro wa mũthenya ũyũ wa Mwathani na kĩrĩa kĩbataranĩtie nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa Mwathani. Tondũ ũira wa ma, mũthenya ũyũ nĩ ũgakinya. Gũtira o ta ũrĩa ira tũtironete ũmũthĩ, na rĩu ũmũthĩ nĩ tuonire ũmũthĩ, ũguo noguo mũthenya wa Mwathani ũgakinya. Na hatirĩ nganja. He hĩndĩ njĩrĩga gũkorwo haha na ngĩheana ũrĩa ndagũthirwo na ũrĩa ndonire ngĩambata, na kumagia mũthenya ũcio ndatuire cira kũndũ guothe kũrĩa hunjagia, njĩrage andũ nĩ kũrĩ na mũthenya wa Mwathani. Na Jesu nĩ etereire mũthenya ũyũ mũno. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona araika matiũĩ, no Ngai we mwene. Ona kiugo kiuga atĩ ona Jesu we mwene nĩ kwĩrwo akerwo, rĩu thiĩ ũgĩre kanitha. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ, ingĩenda ndũkariganĩrwo haha na ũhoro ndũkanaime thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ na mũthenya wa Mwathani. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩ atungatĩri, njĩtĩkĩre hau tondũ nĩ ndĩrakĩrorera na ngona mahunjio marĩa tũrahunjia mũno nĩ tũrekĩrĩra mũno ũhoro wa mbia, maũndũ marahutania na kũhanda, maũndũ marahutania na kũgĩa mũno, no tũkaga kanya ga kũririkania ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa mũthenya wa Mwathani. Mũthenya wa Mwathani ũgakorwo na kĩeha mũno kũringana na ũrĩa ndonire, na haha nĩho ndatuire itua kana nĩ kĩhunjio kĩrĩkũ ndĩrahunjia, nĩ ndĩraga andũ ũhoro wa mũthenya ũyũ wa Mwathani. Na we mwĩroreri wa Gĩkũyũ, reke tuone mũthenya ũyũ wa Mwathani rĩ, gũgakorwo kũhana atĩa. Mũrĩithi ũcio twathoma wa mbere, no hoe ũũcokere rĩngĩ nĩgetha tũũigue wega, ũtonye thĩinĩ witũ rĩ, wauga atĩa? Ũcio wa kanana. Ũcio wa kanana. Nĩekũmũũmĩrĩria kinya mũthia, nĩgetha mũthenya ũcio wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũtikanakorwo na wĩhia. Mũtikanakorwo na wĩhia, waganu. Ndĩrona tũthiaga kanitha, no tũtimakaga nĩ ũndũ wa mĩtugo kana mĩkĩre itũ, no twendaga o gũthiĩ kũrũgama kanitha-inĩ. No nĩgetha mũthenya ũyũ wa Mwathani ũgakinya rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũtikanakorwo na wĩhia, waganu wa mĩthemba na mĩthemba, maũndũ marĩa Ngai etaga mehia. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ, mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre ũũ, mehia nĩmo makagiria ndũrĩrĩ cia thĩ cione mũthenya wa Mwathani. Na niĩ nĩ ndĩrerirĩria mũno atĩ niĩ ngakorwo ho mũthenya-inĩ ũyũ wa Mwathani. Na nĩgetha mũthenya ũyũ wa Mwathani ũgakinyĩrĩra na tũũkenere rĩ, no kinyagia mũndũ wothe ũrawenda atũre ethemaga maũndũ marĩa metagwo wĩhia. Na ndikuga atĩ tũtirĩ ehia, twĩhagia o mũthenya na maũndũ matiganĩte, no twarĩkia kũmenya ũũ rĩ, tũgagĩteng'era mũtharaba-inĩ na ihenya nĩgetha tũtũre tũrĩ atheru kana tũtheragio. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa wa gwĩthũkia rĩ, nĩ agĩthiĩ o na mbere gwĩthũkia, nake mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, nĩ agĩthiĩ na mbere gũkorwo arĩ mũthingu, nake mũndũ ũrĩa wa gwĩtheria rĩ, nĩ agĩtheragie o gwĩtheria, tondũ Jesu nĩ aroka o narua na ihiri rĩake arĩ narĩo moko-inĩ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ, Angĩkorwo wĩ wa gwĩtheria na nĩ wendete muoyo waku rĩ, no nyende korwo no ũkorwo wĩ hakuhĩ nani ũnjiguithie atĩ we nĩ wendete muoyo waku. Mũndũ ũrĩa wendete muoyo wake nĩ ũmenyagĩrĩra nĩ ũndũ wa matukũ marĩa magoka. No ithuĩ tũtũraga ũmũthenya ũmũthĩ. Ĩtagwo day life, ũmũthĩ. Warĩa, wehumba, wagĩa na mbia, we wĩ sawa. No kona tarĩ sawa. No no nyende ũmenye ũũ, ndũrĩ sawa ũtekũharĩria mũthenya wa mwathani. Mũthenya ũyũ andũ arĩa tomu gũkũ thĩ magakorwo marĩ athĩni, nao andũ arĩa athĩni magakorwo na gĩkeno, tondũ matikaririkana thĩna wao tene na tene. Ta thikĩrĩria mwĩroreri, no nyende we mwĩroreri wa Gĩkũyũ wanjĩrĩrie kũgĩa na thabarĩ na Kristo, kũharĩrĩria mũthenya wake Jesu. Jesu ndakaiguanĩra tha tondũ nĩ arakuona na kĩũga, no nĩ akabara mwĩtanĩtwo atĩa nake. Tambĩrĩria kũmenyerera mũthenya ũcio wa mwathani. Ta reke tuone mũraini ũyũ ũngĩ twathoma wa kerĩ, mũraini wa 10 rĩ, ũigue mũraini ũcio ũrĩa ũrauga. Ehe, karibu. Wa 9 kana wa 10? Wa, sorry, wa 9. Wa 9 araiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wamwĩtire mũrĩ na ngwatanĩro na mũriũ wake Jesu Kristo mwathani witũ, nĩ Ngai mwĩhokeku. Mũno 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 mũno. Ngai ũrĩa we wakũhonokirie, angĩkorwo wĩ mũhonoki, na angĩkorwo ndũkĩrĩ mũhonoki, ũteng'erere ũhonoki ũcio. Ngai ũyũ watũhonokirie, ithuĩ ũrĩa atũhonokirie rĩ, nĩ Ngai ũihũrĩtwo rora wendo ũcio mũnene ũcio, na gĩtũmi gĩa gũtũhonokia kũhĩtũkĩra kũrĩ Kristo rĩ, nĩgetha atũthare thĩna-inĩ ũrĩa ũgakorwo kuo, ũgacoka kuoneka mũthenya ũyũ wa mwathani. Na thoma mũraini ũcio ũngĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Akarĩria atumia na athuri. Nĩ ndamũthaitha rĩĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, atĩ inyuothe mũiguithanagie na mũtikagĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu. Koragwoi mũnyitanĩire, mwĩna meciria o mamwe na ngoro o ĩmwe. Ngoro oro ĩmwe. Ta cũthĩrĩria wone atĩ nĩ tũrĩ na ũmũthĩ, twarie ma, division thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo ĩkuo. Aya makauga niĩ ndĩ wa kanitha ũyũ, aya angĩ makauga ndĩ wa kanitha ũyũ, tũtinyitanagĩra na arĩa, tũtinyitanagĩra na acio angĩ. No kiugo kĩratwĩra atĩa? Atĩ aarĩ a Ithe witũ na ariũ a Ithe witũ, mũikarage na ngwatanĩro, mũikarage na wendo. Nĩkĩ kĩratũma maandĩko mauge ũũ? Tondũ kwaga wendo nĩ element ya kuga ndũrĩ wa ũthamaki, ndũrĩ wa ũthamaki at all, at all. Qualification already nĩ ũrĩkĩtie kũgwa makũmbĩ. No wakorwo wĩ wa ũthamaki rĩ, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, Jesu ndarehetwo gũkũ nĩ kanitha wa KAG. Aca. Niĩ no hunjie, hunjagia everywhere. Thiũrũrũkĩte Kenya ona ndimakaga nĩ kanitha ũrĩkũ ũranjĩta. Koguo ndihunjagia nĩ ũndũ wa KAG, no hunjagia nĩ ũndũ wa ũthamaki wa igũrũ, kana nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Na nĩkĩo maandĩko mau marauga wega atĩrĩrĩ, gĩtigĩi kũgayania, kũgayũkana, tigai kũgayũkana ũrĩa tũgayũkanaga. Arĩa andũ maragayũkana ũmũthĩ, ta kĩrore we ndĩrona kwanyu ũrĩa mũgayũkanĩte, ũgakoraga ona kanitha ũmwe guo mwene, tiga makanitha merĩ, ũmwe tu, ũmwe kanitha ũcio ndũraiguana. Aya me mwena ũyũ, aya me mwena ũyũ ũngĩ, aya me mwena ũyũ ũngĩ. Akorwo nĩ mwĩrĩ wa Kristo rĩ, no nginya twĩrute, twĩrute gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ thamaki ũyũ nĩ wa ngwatanĩro. Ta mathomere mwena ũcio ũngĩ wa mũico. Mũhari wa mũico noguo wa 12 ũraiga atĩrĩrĩ, andũ amwe anyu maroiga atĩ, Aya marauga ũũ, niĩ ndĩ wa Paũlũ, ndĩ wa kanitha ĩno, angĩ niĩ ndĩ wa Apolo, Angĩ nĩ a kanitha ĩno ĩngĩ, angĩ niĩ ndĩ wa Kefa, angĩ nao nĩ a kanitha ĩno ĩngĩ, na arĩa angĩ niĩ ndĩ wa Kristo. Kũrĩ na Kristo gatagatĩ-inĩ kau. Rĩu ũkona atĩrĩ, haha nĩho haronania ũguo gwekĩkĩte hĩndĩ ya atũmwo, rĩu nĩ hĩndĩ gwĩkĩkĩte ũũ mũno. Ũgagĩkora kanitha fulani matingĩnyuithania maĩ na fulani, ũgagĩkoraga arĩa angĩ nao matingĩiguana na aya maragia ũhoro wa kanitha wao, mahunjagia ũhoro wa kanitha wao tarĩ guo ũkaheana muoyo. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ, ndĩrenda gũkwĩra ma, tondũ tabarĩra ĩno ya gũkengakenga rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũhĩgĩtie andũ aingĩ. Ũrabatara ũmenye ũũ. Ti kanitha wakwa, ona ti waku, ona ti wa mũndũ ũcio ũngĩ wĩna qualification ya gũtonya kwa Baba witũ. Amen. Kana qualification ya kuona mũthenya ũyũ wa Kristo. Aca. Mũthenya wa Kristo rĩ, ndũgakorwo na ubaguzi. Haha ti andũ a ti a Kefa, ona ti andũ a Apolo, ona ti andũ acio angĩ, no nĩ andũ arĩa othe matuire itua rĩa kũrũmĩrĩra Kristo na magekaga wendo wake. Andũ acio no nginya magakorwo ho hĩndĩ ĩyo ya mũthenya ũcio wa Mwathani. Hĩndĩ ĩno ya mũthenya wa Mwathani rĩ, nĩrĩo andũ aingĩ makehererio mĩrigo mĩritũ ĩrĩa matũraga mathitikĩte mũhuro wa riũa. Hĩndĩ ĩno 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 tũraria ũhoro wayo rĩ, nĩguo gũkagĩa na kĩhurũko thĩinĩ wa ngoro na meciria. Hĩndĩ ĩno nĩguo tũkona ũrĩa we kana niĩ tũtũraga tũtungatagĩra. Kwĩ maũndũ matakahithĩka. Na tũngĩmenya ũũ, kũringana na ũrĩa niĩ ndonire hĩndĩ ĩyo ndaririe hĩndĩ ĩngĩ haha rĩ, ndatuire cira na ngoro yakwa ndikenda mũndũ kana kĩndũ, ona ti mbia, cingĩtũma niĩ tũranwo na ũhoro wa Kristo. Nĩ tondũ rĩrĩ, wona tworanwo mũthenya ũrĩa mũnene wa Kristo, niĩ ndigakorwo hau. Na no ũkorwo wĩ ũtungata wa tũhũ na ũtungata ũtarĩ na bata. Ũtakĩririkane maũndũ marĩa wĩkĩte. Amwe aitũ haha rĩ, mwĩroreri wakwa rĩ, we wĩ mũira ũrĩa twakĩte makanitha, ũkarutaga mbia, ũgakomba rũni, ũkaheana kanitha-inĩ, ũgĩka maũndũ matiganĩte. Angĩ makĩte makanitha mahekarũ ma o ene marĩ aiki. Ũcoke mũthenya ũyũ wa Mwathani we ũgakorwo ũtarĩ ho. We ũreciria hagakorwo he horu atĩa? Macio mangĩ maronania matarĩ magwete rĩ, no tũkorwo tũkĩmeka mũthenya ũyũ ũtanakinya. Twake, twĩke maũndũ maingĩ mega, no mũthenya ũyũ wakinya rĩ, tũgakorwo tũtirĩ ho. Na rĩu gũgĩkorwo kwĩ hathara ĩhana atĩa? Nĩ hathara. Na rĩu wĩ ta njĩra we Makũmbĩ rĩu tondũ ũtindaga haha ũkĩarĩria andũ ũhoro wa Ngai rĩ. O mũthenya o mũthenya gũtiagaga baci ya kiugo kĩa Ngai rĩ, kũngĩkorwo kwĩ hathara atĩa wacũthĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, andũ ngiri na ngiri arĩa mateithĩkire nĩ ũndũ waku, naguo mwena ũyũ ũngĩ rĩ, we nĩ werwo atĩrĩrĩ, mũthenya wa Mwathani we ndũrĩ waguo, we ndũngĩigua karumbeta, we ndũngĩona Jesu. Ũreciria nĩ hathara ĩhana Nĩ atĩa? hathara nene. Kata nĩ hathara nene mũno. Ũguo noguo ndĩrenda ngwĩre mwĩroreri wa Gĩkũyũ, hathara ĩrĩa tũgakorwo nayo andũ aingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega mekaga gũkũ mũhuro wa riũa, no makĩremwo nĩ kwĩmenyerera nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa Mwathani. Ũngĩririkana Jesu nĩ aheanire rũgano akĩheana mũthenya ũyũ, akĩheana atĩ ũgakorwo hana ta airĩtu arĩa ogĩ na airĩtu arĩa akĩgu. Amwe mekĩrire matawa mao maguta, na arĩa angĩ makiuga matiramaka, no matawa mao nĩ mathirire maguta. Rĩrĩa mathirire maguta rĩ, o hĩndĩ ĩyo mathire gwetha maguta, nĩguo mũhikania okire na mũrango ĩkĩhingwo. Rĩrĩa macokaga rĩ, magĩkora nĩ macereirwo, mathaa ma gũkorwo thĩinĩ nĩ macereirwo. Ta thikĩrĩria, nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya mũhuro wa riũa rĩ, waya gũkorwo ndũrĩ na kanya ga kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa Mwathani. Korwo nĩ niĩ we, oro rĩu ndagĩka ĩno, ũngĩtua matua ta marĩa ndatuire magũkoragwo ngĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa Mwathani. Mũthenya ũyũ ũgakĩa ta ũrĩa gũkĩire. Mũthenya ũyũ nĩ ũkagegia itonga. Mũthenya ũyũ nĩ ũkagegia thamaki, nĩ ũkagegia andũ arĩa maybe atungatĩri arĩa monaga tarĩo, no matiarĩ na kanya ga kũmenyerera ngoro ciao nĩ ũndũ wa mũthenya wa Kristo. Ta thikĩrĩria mũrori wa Gĩkũyũ, angĩkorwo kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩkĩandĩkwo harĩa kĩambĩrĩria kĩraria ũhoro wa Genesis, na nĩ kwoĩkaine ũrĩa gwakorwo kũhana matukũ ma mũico rĩ, na rĩu ũngĩbara Genesis nĩ yandĩkĩkire kuma Genesis nginya ibuku rĩa Marakai rĩ, na mahinda mau makĩhũtũka rĩ, rĩu twĩ kahinda-inĩ kangĩ kararia ũhoro wa mũrũ wa Ngai Kristo rĩ, o toguo mahinda maya mahũtũkire, no taguo ũguo noguo kũrĩ, noguo gũgakinyanĩra. Wĩkĩte atĩa gwa kuonereria atĩ nĩ ũreharĩria nĩ ũndũ wa Mwathani? Wĩkĩte atĩa nĩgetha kũmenyekane biũ biũ Nĩ wĩharĩirie nĩ ũndũ wa gũcoka kwa Jesu? Wĩkaga atĩa o mũthenya? Ta rĩu ngĩkwĩra niĩ ũrĩa njĩkaga, nĩ maũndũ njĩkaga. Nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno ona ingĩhĩtia, nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno ndikahenanie, nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno na ingĩka ũru, ũru ũcio ndũgathiĩ mũno iterĩte Ngai ndekera mehia maya. Na ũndũ ũngĩ wa muhimu nĩ atĩrĩrĩ, o mũthenya, maybe kuma thaa 9, 10 nginya gũgĩkĩa rĩ, ngoragwo ndĩ maitho ngĩtetera mũtũrĩre wakwa, ngĩtetagĩra mĩtũrĩre ya andũ angĩ, na hoyaga atĩrĩrĩ, narĩ korwo no kũhotekeke atĩ mũthenya ũyũ wa mwathani ũgĩkinya rĩ, rĩtwa rĩakwa na rĩaku na rĩa mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ rĩgakorwo ho. Ndĩrenda ngwĩre ũũ, mwĩroreri, tafadhali ndagũthaitha thĩinĩ wa mwathani, o toguo twaigua Paũlũ ũrĩa athaithaga andũ aya, akiuga atĩ ndĩramũthaitha thĩinĩ wa Kristo Jesu, mũikare mwĩmenyereire nĩ ũndũ wa mũthenya wa Kristo. We nĩ wemenyerera? Hihi nĩ kwĩmenyagĩrĩra mũno? Kwĩ mamenyagĩrĩra atumia ao mũno, kwĩ mamenyagĩrĩra ciana ciao wega mũno, kararĩre, itigathiĩ njaga, cikare wega mũno, no nĩ mariganagĩrwo nĩ kwĩmenyerera ũhoro wa mwathani. We mũndũ wa bamĩrĩ ĩno, no ngwĩre he handũ hĩtagia, tondũ o toguo ũratungata nyũmba yaku, nĩguo ũbatiĩ gwĩtungatĩra nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa mwathani. Maũndũ maya mangĩ weka makũmbĩ, ũgatigia nafasi ya ũthamaki wa Ngai, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ wa ma. Ira ndĩreroragĩra mũtungatĩri ũmwe wĩ gatũ, na ndĩrona mũndũ ũmwe ũreĩtaga professor, professor akiuga atĩ nĩ professor wa maũndũ marĩa matekagwo matarĩ ma kawaida, na ndamũbara ũrĩa atariĩ, no akauga atĩ athamakagĩra ũthamaki wa nduma, arutaga wĩra ũthamaki-inĩ wa Caitani. Ndabara mũndũ ũcio professor, ndacoka ndĩrona mũndũ ũcio na ũrĩa arĩ nyũmba yake na nĩ professor, ona ena marima, na akauga, araugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndikoragwo na thayũ, mĩaka 32 ndakoragwo na thayũ, tondũ nĩwe akore kuma rĩrĩa atuĩkire professor, agĩcoka akĩingĩria maũndũ-inĩ ma ũthamaki wa Caitani, ndarĩ thayũ ona kanini akoragwo naguo. Onawe we, maybe wĩ wa agent wa Caitani, ona kana nĩ ũrutaga wĩra na maroho ma nduma, ta thikĩrĩria ngwĩre, he mũthenya wa mwathani. Hinya ũcio ũrutaga wĩra naguo ndũrĩ he handũ ũgakinya mũthia. Ta wĩ tarora, hinya ũcio rĩ, nĩ ũgiragia andũ makue? Hinya ũcio rĩ, nĩkĩ kĩnene wĩkagĩra andũ? Nĩ tuonete andũ mena ũtonga mũno kũhĩtũkĩra mahinya macio, marigĩrĩrio mao magate. Njĩra ya gũthiĩ handũ ũgakora mũndũ wateire ngari, oragia nĩ yake, na ngari ya hinya mũno iteithia twaragwo nĩ andũ, oragia atĩ nĩ yake na nĩ nyumĩte thayũ, tondũ wa kũrĩa arutire. Ta thikĩrĩria we, wĩmenyagĩrĩre mũthenya wa mwathani, wĩrorage mũthenya ũyũ wa Kristo, tondũ no ũgakĩa. O ũrĩa gũkĩire ũmũthĩ, noguo gũkahana mũthenya ũcio. Wakorwo wĩ mwĩhia, nĩ mũkorarwo na Kristo. Amen. Amen. Rĩu twaka Steve aiga thank you mũno, pastor, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Hena bata mũndũ aikare eharĩirie. Ameni. Haya, he mũndũ ũngĩ wa mũnga mũkono ũretwo Esther wa Macaria, nake akaiga ĩĩ nĩ ma, mũthenya wa mwathani no nginya tũikare twĩharĩirie nĩ tondũ waguo. Haya, mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ciko wa Menja nake nĩ akena mũno, TV yake yumanaga thĩna, no ekũhoyaga Ngai atĩ ndakahĩtũkwo nĩ kiugo, na nĩ akena mũno nĩ tondũ kiugo gĩtinamũhĩtũka, tondũ nĩ agĩra Amen. Na atwĩrorera na akĩrũmanĩrĩra na kiugo kĩu kĩa mũthenya wa mwathani, na aiga kiugo kĩu nĩ kĩega mũno. Aretwo Ciko wa Menja. Kaba kwa Ngai, profesa na nyũmba ĩna marima, nĩ kaba kwa Ngai. Aya andũ nĩ matwĩrorera mũno na nĩ ma comment andũ aingĩ mũno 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 mũno, no rĩu mathaa maitũ tũtigĩtie ndagĩka nini mũno cia gũtiriha. Rĩu rĩngwenda tu nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa kiugo kĩu, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtareharagĩria areharagĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa gwaka nyũmba, akeharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa kũhika, akeharĩria nĩ mũthenya wa kũhikania, na ndareharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa mwathani, kwambĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ Anjĩrĩrie kwĩharĩria. Kwĩharĩria nĩ tondũ wa mũthenya wa mwathani, tondũ ũtwĩrire ũgakĩa o ta ũrĩa ũmũthĩ gũkĩire. Gũkĩire. Ira nĩ kuga tũraigaga rũciũ nĩ Sunday na nĩ ngathiĩ mĩtambo-inĩ, no tũtiroĩ kana na ma. Na ũguo noguo mũthenya ũcio ũgakinya. No Ũguo nĩ nginya. wega tũikare twĩharĩirie o ta ũrĩa tũraharĩirie nguo cia gwĩkĩra ũmũthĩ, Ũmũthĩ. tũikare twĩharĩirie mũthenya ũcio wa mwathani. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Amen. Tũririkanie harĩa ũtungataga na ũtũteithie na namba ya thimũ. Ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God kũrĩa Juja, handũ hetagwo Mĩrĩma-inĩ. Juja nĩ nene. Wakinya Juja town rĩ, Hau no wambate ũngĩkorwo na ngari nĩ ndagĩka 5 gũkinya, ũngĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra matatũ nĩ ndagĩka ta 30 ĩgĩgakĩihũra, ona kana bikibiki nĩcio ndagĩka iria nini mũno kumagia Juja town. Ũngĩũka hau ũrie ũrenda uge ũrenda gũthiĩ kanitha wa KAG mĩrĩma-inĩ, nĩ njũĩkaine, ũkũrehwo oro kũu. Wĩ karibu mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 250 956. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ, mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime mũno. Amen. Nĩ gũtũhingĩra na njĩra nguhĩ mahoya, nĩgetha kiugo gitũ gĩkĩhũre mũhũri. Ngĩthiĩ kũhoya nĩ ngũcokeria ngatho andũ a kanitha wa KAG mĩrĩma-inĩ. Nĩguo. He andũ angĩũka gũkũ no nginya manjĩkĩrĩre ngari maguta. We wĩ mũndũ mũrathime, we ũranyona. Amen. Na wakorwo ndũrĩ ndũranyona ngĩkwĩra ũguo rĩ, ũmenye acio angĩ marona nĩ megũkwĩra nĩ ngwĩrire wĩ mũrathime. Amen. Na wĩ wa bata mũno. Amen. Rekei tũhoe. Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kiugo gĩaku kĩaragio hĩndĩ ĩrĩa ũharĩrĩirie, na andũ arĩa maiguaga ũtũmaga meharĩrĩrie nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Ugĩte waraga metho kĩmenyaga andũ a kũrĩa marĩ ho. Nĩ twagũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci, amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ makeharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, kana message ĩno ĩgũtũra ĩhunjagĩria mĩaka na mĩaka, rĩrĩa andũ megũtũra meroragĩra ũhoro thĩinĩ wa YouTube na Facebook na kũrĩa kũngĩ, no magateithĩka rĩ, ngumo na ũgoci icokere rĩtwa rĩaku. Andũ arĩa angĩ me hatĩka-inĩ maririkane, andũ arĩa mena thĩna ũmaninĩre, andũ arĩa mahinyĩrĩirio ũmaririkane. Mwathani, twagũcokeria ngatho. Ũngĩkorwo he mũndũ ũkwenda ũhonokio ũmũthĩ, nĩ ndahoya ũmũhonokie na kumagia rĩu mũtũrĩre wake ũgarũrũke. Nĩ wega nĩ ũndũ wa TV ya Gĩkũyũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya, ona nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia nginya hĩndĩ ĩngĩ ĩrĩa ndĩkorwo haha. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya. Amen. Amen. Thank you mũno, mũtungatĩri. Ndakena, na Ngai ũrĩa ũheanaga mahinda atũhe kanya kangĩ, nĩ tondũ wĩna ciugo njega, ciugo thuranĩre na ciugo cia bata, na kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩka. Thank you mũno. Na muoroto witũ nĩ kũhonokia o muoyo ũmwe. Moyo ũmwe. Ii. Ngai nake agatũrĩha. Thank you, na Ngai akũrathime. Wacoka kũrĩa Juja, tũgeithanĩrie mũno. Thank you mũno, nĩ ngũkinyia ngeithi cianyu, na mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a kĩrathimo. Amen. Amen. Thengiũ nawe mwĩroreri, we wetĩkĩra gũtwĩrorera. Nĩ njũĩ kuma na ceceni nyingĩ, no watua itua rĩa kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Ngai wa muoyo arokũrathima, arokũhingĩria, arokũne kĩrĩa ũtarĩ na makĩria agũteithie kũmenyerera mũthenya ũcio wa Mwathani. Niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Gũkenga Kenga Monday edition ĩtagwo Tabua Shabiki Monday. Tũgakorwo tũgĩtambũra shabiki wĩtagwo Ruthu Mwangi wa Igĩkĩro, na nĩ eharĩirie mũno gũkorwo akĩroka gũkũ mũthenya wa rũciũ. Bye bye, tuonane mũthenya wa rũciũ handũ-inĩ ha Sampak Mũkenya na Ibrahim Mushiri. Bye bye, nĩ kwendete, Ngai akũrathime.